mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Petro wa mbere 3:9 Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria, kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiganĩwe, mũtũrĩre waku ũgĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani, wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia dhahabu, cia fedha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio, no rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwaga gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo, eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo rũcinĩ rũmũthĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, kuma kũrĩa guothe ũrerorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nja ya bũrũri wa Kenya, karibu sana. Na wĩre mwenzako thigari cia Jehova nĩ yakinya, tabarĩra ya thigari cia Jehova nĩ yambĩrĩria, gũthagũtha ũrĩa ũngĩ, hũrĩra ũrĩa ũngĩ thimũ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda mũthenya ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Njĩtagwo Pastor Caro, na nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, ngacokeria Ngai ngatho
nĩ ũndũ wa gũtũgũmithania rĩngĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. I don't take it for granted, ti ũndũ wa kawaida gũcemania rĩngĩ, koguo nĩ tũragoca Ngai na tũkagatha rĩtwa rĩake nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake. Koguo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na ndirĩ wiki thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV. Twina Pastor Rufia ũrĩa ũgũtũhingũrĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na mũtugi. Karibu sana Pastor Rufia. Asante Pastor Carol. Ngai wa kũrathime na wĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ wa gũkorwo tũnyitanĩire nawe rũcinĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũtongoria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwara hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ tũkũria Ngai witũ etĩkĩre atũtongorie na tũthamakĩre ta ũrĩa we kwenda, nĩgetha twarĩrie andũ a Ngai ciugo iria Ngai witũ arenda, nĩgetha maigue mũbango wa Ngai. Tũtikwaria marĩa marĩ maitũ, tũkwaria ndeto cia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ũrĩa watwĩtire, ũrĩa ũtũigĩte thĩ ĩno, nĩgetha twarĩrie andũ a Ngai, nĩgetha Ngai atwarĩrie, atũthondeke, athondeke andũ a Ngai arĩa me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa me nja ya bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akorwo mũbango na andũ ake, ona etĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe rũtha, nĩgetha Ngai witũ atũtongorie. Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tũkũnyiha mũno Ngai twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũtheru wa theru, we nĩwe watwĩtire mũthamaki, we nĩwe ũtũcarĩtie Jehova Ngai na ũgatuona, na nĩkĩo Ngai tũragũcokeria ngatho Ngai, na tũgakwambaria we igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai. Twamenya ti itherũ we nĩwe ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ mũthamaki, we nĩwe ũtũmĩte tũkĩre, we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte Mwathani, tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa tha ciaku, tũkinyĩte hau Ngai nĩ tondũ wa wendo waku, tũkinyĩte hau nĩ tondũ twĩcirĩtie meciria mega na meciria ma thayũ, na nĩkĩo Ngai tũrenyihia mũno Ngai twĩ mbere-inĩ yaku, twĩgũcokeria ngatho, twĩkwambararagia oni hamwe na mũthikĩrĩria wakwa Jehova Ngai ũrĩa ũmũtuĩte matigari maku Ngai rũcinĩ wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũmũhe mĩhũmũ ya muoyo, nĩ tondũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũmwarahũra, ona arĩa magĩkorwo marĩ na mathĩna na matangĩko, ona magĩkorwo marĩ na ruo Jehova, no tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Jehova Ngai, nĩ tondũ no ũrona Jehova Ngai kũrĩa wothe Ngai tũragerera Mwathani, ũrĩa arĩ mũrwaru Jehova Ngai no ũramuona, ũrĩa ũracaya mũthenya wa ũmũthĩ no ũramuona, ũrĩa ũbatarĩte ũteithio Ngai no ũramuona. Nĩ tondũ tũramenya maitho maku matirĩ njĩrĩria atĩ no makĩage gũmuona, maitho maku matirĩ njĩrĩria atĩ no makĩage kuona theru waku o kũrĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona nja ya bũrũri ũyũ Jehova Ngai no ũrona. Na nĩ tũramenya Jehova Ngai matũ maku no marathikĩrĩria, no maraigua mĩcayo ĩrĩa Ngai andũ aku maragũcaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ wĩharĩirie Ngai tũkũmarathima, nĩ wĩharĩirie Ngai tũkũmatungatĩra, nĩ wĩharĩirie Ngai tũkũmarathima, nĩ wĩharĩirie Ngai tũkũmahonia, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, Ngai mũigua tha. Gĩtĩkia rũcinĩ wa ũmũthĩ Ngai mathamakĩra, gĩtĩkia rũcinĩ wa ũmũthĩ gũtũthamakĩra na ũtũtungatĩre Jehova Ngai. Twĩgwĩta Jehova Ngai rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa bishop and our reverend na ndungata iria ingĩ ciothe Ngai tũtungata hamwe nacio Jehova Ngai. Ndagũthaitha Ngai ũthiĩ na mbere Ngai na kũmaririkana Ngai na kũmarathima, ona wega waku Jehova Ngai ũthiĩ na mbere Ngai na kũmaigana, ona ũtugi waku Jehova Ngai ũthiĩ na mbere Ngai na kũmaigana, nĩ tondũ we Ngai mũnene, Ngai mũigua tha. Twagwĩta kĩambĩrĩria kĩega Jehova Ngai tũkĩanjia tabarĩra Mwathani, twĩgwĩtia hinya mwerũ Jehova Ngai witũ, tũkĩhoya Ngai wĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba, ona gwĩtĩkĩrĩka Ngai kũrĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai tũngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũkwaria mũgambo waku Jehova Ngai ũgũtwarĩria mũthamaki, nĩgetha Ngai ũkinyĩre andũ aku Jehova Ngai witũ arĩa mabatarĩte gũteithĩka mateithĩke mũthamaki wa thamaki, arĩa mabatarĩte kũhonio kiugo gĩaku Jehova Ngai mahonio, arĩa mabatarĩte gũkĩrio mokĩrio, arĩa maragwĩte Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ makũrũgamio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ tũkwaria Ngai tũrĩa ũkwenda mũthamaki, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene, Ngai mũigua tha. Weka ũguo wothe Baba ngũmũrogo ciaku Jehova Ngai, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku thonera mũguo Jesũ nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na ihoya rĩu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Karibu sana. Asante. Kwerwo atĩa kũrĩa
flyover Buraga utina uru kwena riera rega niguo no turahujia Jesu to ni akoretwo agituthamakira na ni akoretwo agitutungatira ni tuonete hinya wake na tukona hoti wake na tukona uria kaga aria Ngai twendeire to ni ithu arugamitie ni ithu hotanire ono ngoro no kuoneketa kwina mauritu ithu turagoca ritwa ria Ngai tondu mauritu mothe tumenya moka ni tondu wa tugie na hinya na nigetha tuhote gutoria tondu niguo kiugo kia Ngai kirauga ati aria mehokete ritwa ria baba andu acio matihotagwo uri tumenyete thiini wa itura ria flyover tutirahotwo to twina Ngai munene na twina Ngai uratuona na kwina Ngai uratuthamakira koguo tukamwihoka muno na tukamweterera muno nigetha thina mbere na kurugama na ithuĩ ona gutuhotana thiini wa ikiri-ini nyingi ni tondu Ngai mwega amen Ngai agwike maundu mega kanitha no mwega na Ngai tu no areka maundu manene na no aregocithia kiambararia tondu ni Ngai Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Karibu sana thiini wa tabarira ino ya thigari cia Jehova urerorera thiini wa Theophilus TV, urerorera thiini wa Facebook online, YouTube online. Karibuni sana thiini wa tabarira ino na ni njui Ngai ni egwika maundu mega na maundu motugi ni tondu ni Ngai mwega, ni tondu ni Ngai mwene hinya wothe na gutiri undu uremaga Ngai. Ni turari na ihinda rinene muno ria kuhoya na ngwiciria no tuguthie na mbere na kuhoya gutigiriria tondu turero tuite Ngai na twamwita ni agutwitika na twamukaira no ari tuiguaga tondu rugire aria mahumwihokete ri andu acio matitiganagĩrio ni Ngai na tugutura thĩ ĩno nĩ tondu wa gwĩtĩkia Ngai na tugutura thĩ ĩno nĩ tondu wa kũhoya Ngai tondu ĩno noyo njĩra tũtigĩirwo Pastor Carol ya gwĩta Ngai ĩno nĩ thimo ya Ngai na ndihoraga ĩno ndĩrĩ yathira mwaki nĩ thimo ya bata mũno na nĩ thimo ya goro ndĩrĩ yathira mwaki ĩno ndĩthira mwaki wangenia titathi moici citu ati ni kinya handu igathira mwaki tukabatara no gũtinya twĩtĩkĩre mwaki-inĩ nĩgetha ĩcokere ũgaikara ndege icio no wage gwĩta no wethe mũndũ na ũigue mũteja no ĩno ya Ngai ĩkorwo 24 hours gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtana ndĩrĩ nduma nene atĩ kwĩna nduma kana kwĩna mbura ĩno nĩĩtĩkagwo hingo ciothe kana thitima nĩ ciũrire aca ĩno ndĩrĩ ĩno kũheo nĩ hingo ciothe kaba ĩno ya Ngai Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene nĩguo na Ngai nĩ athamakĩte na tũkamũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ mũndũ nĩ arahoyaga ũhoro wa thayũ nĩ arahoyaga Ngai gũkorwo na thayũ wake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene na motugi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tukamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ tondũ nĩ ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuona atĩ gũtinakorwo na ũhoro wa wĩitĩkangi wa thakame ta ũrĩa twanona matukũ marĩa ma thutha ũrĩa kwanakorwo kũhana koguo tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkarĩnenehia kwĩ maũndũ maigana ũna ndĩrerutire Pastor Rufia thĩinĩ wa ũndũ ũcio tũrathiaga na mbere naguo thĩinĩ wa gĩthurano thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakĩrĩ ho na maũndũ marĩa tũgĩetereire Jumaine na ndĩrona ũndũ ũmwe wa attitude kana ũrĩa ũroraga maũndũ ndiũ ũrĩa ingĩhota gwĩka atĩ na Gĩkũyũ no ni attitude kana uria tari uri tareke tuigire atiriri ni gukoragwo na muhoto na muhotani ndiwe wahoto ri undu uria wawoya ri wi muhote ri uwoyaga na undu uriku uwoyaga undu ucio no undu uriku niguo ndirageria gutariria uhoro wa attitude ngona attitude tondu ni ndonire andu amwe makiuga nimeka atia nimetikira ni ndetikira kuhoto ni ndetikira no ndo cio ngona ni undu wa bata muno tondu mundu ucio urauga ni etikira ri ndanarehe maundu kana ngare kana mundu ucio no muke consider hindi ingi no anyita no muhe chance hindi ingi
tondu ndaneka atia ndanare nietikira nianyia niagia no horo wa gwitikira thiini wa ngoro yake no ndu ucio aiganira naguo na ndanarehe uhoro wa kana ki ngono ndu ucio ni undu ukenagia andu na ni undu ukenagia Ngai tondu tuingira thiini wa Philippians chapter 2 ri irauga atiriri iraria uhoro wa Jesu Kristo uria ari na attitude iria yagirire na tukerwo atiriri ati ona tondu ari mwana wa Ngai no ni enyihirie agithie mutharabaini agikwa ni undu wake wa mehia maitu no anyita Dei ngoria atiriri Pastor Rufia hindi iria twi kanitha-ini ri ugakora mundu ni wa mwira undu kana ni wa murekebisha no ni arega gwika atia ni arega gukuwa undu ucio na kuga inima ke jitikira gwika atia gucenjia no anyita no ri aho oyo undu ucio na attitude ingi nauga ehe muhunjia ni anyonera muhunjia ne kiria ndona undu mwega hari nie handu ha gwitikira undu uria ero correction iria ero eki atia atike wa gwitikira kireheka Pastor Carol hindi mundu arega gwitikira ni kurora ni kurora wikiraga ngoro no hindi wetikira undu-ini uria ni kwa ukagwo ni murigo ukaigwa murigo munene no igathi no ngikoo undu uria uraukuite na ngoro yaku yothe no gago utuite matu ati ni ndingihotwo ni ndingithondekwo Biblia ugaga atiriri muthuri kuruithio ni kirimo kio ni kirimo kio tondu guti mundu kugwe na kio kega kiuga atiriri undu wothe uri wandikithagia thiini wa uthamaki wa baba undu ucio ni kuri rekodi ya Ngai ni kuri rekodi ya Ngai na Ngai no withuragira na no withuragira uria wende endete na tondu ni Biblia yagia kauga atiriri ni yabararia mundu na indi muiguruka na indi muigaga haria ningegagate ngamwambararia koguo ni kuri na undu wa Ngai na nigetha tuhone thiini wa ironda-ini iria turari nacio kana iria tukoretwo tukigerera tondu ni kuri andu Pastor Carol makoretwo mageire ihinda iritu na andu marakombete mbeca ciao na andu angi makaricaini makaruta mawira mao na andu acio no aitu na ni andu a Ngai na ti atiri mareheirie Ngai hasha ni Ngai uronire muthindi gwakwa gukuiga giti-ini giki ngwamba ureke wikare haha nigetha wamba wona uria Ngai no cuthagiria kuona mundu ri na akarathimira mundu kuringana na Biblia yugaga akarathimira mundu kuringana na mawiko make nikio mundu ucio reithitwo uguo na tiga ati ni kugwa agwire ni kura itanaigana hindi ngirikaiga ni kaigana tondu athi na mbere kuyoka ki Ngai na maundu mararikithirie kwa Ngai na maundu maratungatire akirinde giake tondu kirinde giki ni Ngai uramehokeire hindi mauga ati ni ndona ni njagirire gutungatira andu ariku ko mundu ucio na ina mwitono wake na kuona ta hindi njega yake ya gutungatira ki raia to muroto wake wothe mundu arugamite MCA pastor mundu arugamite women mubunge ona gavana ona senator ona president andu acio ni muthoma na gwa ni korona kirinde giki makui gikuwe ukuthino no mahote gutungate no Ngai nake acuthiria tondu ucuthagiriria akona andu aya ni uri kugatagati-ini ka andu aya guikariria giti giki kwa kihinda giki tondu ni akinyanire ni kurira kugimario ni Ngai koguo Ngai acuthiria kona mundu uria kana ni kinyite kugimarira guikara na mundu uria mwaganu uria utari mwaganu tondu mundu mwaganu no wa Ngai to Ngai shaitani kindu giake ona mundu ucio wihagia no wa Ngai andu aya ni akota kumakiririria Ngai agathima ngoro yaku uritu wayo no utonga wayo athima utonga wayo akona atiriri mundu uyu ena quality ya gukwakiriria kiriku koguo agawikariria giti wi MCA wi mubunge wi senator wi women rep ona wi president ko Ngai ndange Ngai atahitukitie gutiri undu ungithi na mbere aca Ngai atahitukitie ri ona ungiko na mbeca ciana atia ndagikaririo kiu giti aca tondu niwe withuragira naguo hindi andu a Ngai meta ri ithuĩ tau tukihoya ri tutiahoyaga ati turahoya Ruto tutiahoyaga Raila kana Wajakoya
kana mwaure tura ngai tu muthamaki ugututongoria nake Moro Pastor Ofia na nedronire kanitha wina andu marauga uyu niwe witu na ndona mweme kirogu na mweme kate na andu kanitha ni urona turathire na mutaratara uria mwega kana turarehire kihingisha gwihingisha nyingi irehetwo ni makanitha uri exactly uguo pasakaro ni wega kwaragia meraima andu a ngai kuri hindi mwe andu amwe turendete gute andu kirindi giki ngai twihokete to ni kwihokero twihokete ti kwagira twagirire pastor tuko tukiaria uhoro wa ngai ni cia ngai tunakonania gutwihokera na ithu twanengerwo andu aya ni ra tumonerie njega na ithu tugathi handi tukanyita uyu ni toro wa 1 2 3 ni ra tukaura kumura ati uno wagire na tukera kuhingisha andu no na guo roho mutheru wa ngai ndio kure ndo igoro ngai niwe yuragira ni acio no ilaga nginya aria mauga ati to pasakaro to gukurera gandu thini wa kanitha-ini waku kamera tukwenda MC uyu acoke wikare uri ukota kumahunjirio kumera ati riu na ngwamerete no kamuigira moko no akauga ati uyu riu niwe ngai anyonetie uhoro wake ngai arega to ngai no guthura ni ugwati iduona iduona ni tugutwara andu a ngai haria hatagire tukuno turi ahenania tondu hari undu njugaga atiriri na guciria ndanauga ringi haha ngauga atiriri roho wa ngai ni umwe sure na roho uria waikurukirio ni umwe niguo how comes we warathwo ndungi na ni ndarathwo ndungi ni kuonania hari handu hatari na wingiririku kia gwikite ri ni wega pasakaro ntoru wa ciugo ciororia ni ciugo njega nigetha tuhote kwaria nigetha tuhote gutwara andu a ngai nigetha tuhote kuruta tukuonia andu ngai uria ngai tware arenda ni kuri na mundu guthikiria roho mutheru wa ngai na ni kuri na wendi wa mundu ni kuri na andu marendaga wendi wao uhinge ni tondu wa mioroto kiria mundu acuthiriirie na kiria gwikira muhuko tondu andu acio mariko marikune maritio bibilia-ini nugu wao kanana biangi amathara edibia koguo acuthiriria pasakaro acuthiriria mundu ukona niwe wina mbia ukona cibia itihituka ni gukurathira maundu mega no uri wamenya biu ti iguru riuge no ni roho wa maheni urari kuo ni kuri roho wa maheni na no uthamakaga tondu undu ucio ni uria waritio na kiugo giothe kiarigitwo bibilia-ini no nginya kihingio na ithikahingio ni andu angi pasa ikuhingio no andu to tigiro gikahingia no andu koguo andu acio ahunjia mathara marioko na acio ndibia aria maritio roho marioko nigetha mahe to roho wa Judas uria umwe ndwathire handu na ithu aura nendete bia nikiaria muoyo wa Jesu bia koguo roho ucio no uthamakaga niguo na niguo urona riu ni turenda kugukania kanitha to tukauga uyu niwe na ngacoka kanitha ngauga atiri uyu niwe ngai ari no ti ngai waritie ni mbia ciaritie ni mbia ciari tuiguira tha na igwire kanitha wake tha na ngai aturekere muno ngai arotuiguira tha amen tondu maundu maria marekekire ti maundu ma kugocithia no ni njui ngai ni areka maundu mega na kanitha wa ngai ni ukurugama ni tondu kanitha wa ngai njute iria Jesu Kristo autigiire no nginya uhingie na no nginya kirinde gituike gia guka kwi ngai aria matoaine na ngai no nginya moke kwi ngai koguo kanitha no nginya utekereze maundu maria Jesu Kristo atanathie matu-ini atigiire kanitha ati thiei mukahunjie thi yothe mukimabundithagia mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru koguo ngai noe gututeithia na ngai noe kurehe revival kuda nigetha andu matuike ya gwika ati ngai ni mwihokeku na gutiri undu umuremaga undu ucio wa keriri ni undu
uri urari ho iguru ria judgment thini wa mandi nditugo kura tondu ni kwagithire gugithio igoti-ini ni gwagithirwo igoti-ini na ki na mandi ni kurari na uhoro wa gweterera muno uhoro uyu wa shida ura muthenya very important ura muthenya wa bata muno thini wa bururi witu wa Kenya thini wa bururi wa Kenya na ngithii uguo ngirora ngiona station imwe yandikite atiriri judgment day judgment day na riria nderoreire uguo ngiona judgment day undu ucio ni wanjokirie thini wa uhoro wa uthamaki wa Ngai ngiurehe thini wa spiritual sure urugo turuta wega uhoro wa judgment day ati kwina muthenya ogoka muthenya uria wetereirwo niguo ugacirithio niguo na ngiona ati bururi wa Kenya ona andu amwe matiahotaga kuruta wira tondu gwi kiria metereire ndiũĩ kana thĩinĩ wa kanitha wa Ngai kana nĩ kũrĩ ũhoro wa gweterera ũhoro ũyũ wa judgment day na rĩrĩa cira watuirwo andũ nĩ marũhirie mũno na amwe magĩka atĩa na angĩ magĩtukua ngoro mũno makĩrakara na angĩ makĩrakara na angĩ magĩkena mũno na ndenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya judgment rĩ noguo gũgathiĩ na judgment ya Ngai rĩ ti ũndũ ũmwe na judgment ĩno yatuirwo tondũ judgment ya Ngai rĩ mũndũ rĩrĩa akaga kũhonoka kana mũndũ akahonoka na athi na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire no anyita ti ũndũ ũrĩa tũronire thĩinĩ wa physical judgment atĩ andũ kiria maga gũkena no ngoro ciao cieka atĩa ciaigua ciainama na ciaigua ciata ciakuagwo kana kĩ no judgment ya matu-inĩ judgment ya Ngai nĩ judgment atĩ we nĩ wora tene na tene hatirĩ maũndũ mangĩ atĩ makwa rĩrĩ no mũndũ physical judgment rĩ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ ũguo neke atĩa mũndũ ũcio athiĩ ũguo na hone no anyita no judgment ya Ngai nĩ ya tene na tene nĩ mwaki wa tene na tene atĩ hau itua waga kũrĩtua wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno wakua we mwehia judgment niguo Pastor Carol niwe gũgũntũrũ ũgũcigo rari nĩ njega mũno niguo nĩ kũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũraikara rĩ ĩgũkũ Pastor Carol we nĩ ũgwĩtuĩra matua ũrĩa ũrenda waikara we nĩ ũkũhota kwĩhithũrĩria ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ya Ngai waku ndũkere kwĩhithũrĩria kwĩ mũndũ tondũ wehithũrĩria mũndũ no akũriganĩrwo no Ngai ndariganagĩrwo na nĩ kũrĩ kwandĩkithia maũndũ tagu ngĩrora ndungata ĩmwe ya Ngai na nĩ ngenagia mũno Pastor Mũriũ Mũrĩndekai nĩ ndĩcigũra Mũrĩndekai mũno ndungata ĩno ya Ngai rĩ nĩ kũhithũrĩria ahithũrĩirie mũthamaki wa gũkũ thĩ ĩkĩmũhithũrĩria maũndũ no to Ngai arĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na rekondi matu-inĩ Pastor Carol ĩrĩa mũndũ wothe alikithagia na nigetha muthenya ucio wa judgment tondu onire macira ni matharuku ni matwaritwo maingi muno na maratathi maingi muno matwarwo tondu ri twakionaga na maundu ma mothe marikitwo kirogo tumahitia tuothe twikite ukirwo urahitiria hani horaiyirwo hani horekirwo rekondi no yothe kigucio naguo guo no guo ona ithuĩ rekondi-inĩ ya Ngai Pastor Carol harĩa henanagia rekondi-inĩ yandĩkagwo harĩa wĩkaga wega rekondi-inĩ ĩkaga atĩa nĩ yandĩkagwo nĩ kũrĩ na kwandĩkithia rekondi-inĩ ya Ngai toguo maũndũ ma gũkũ thĩ twandĩkagĩrwo rekondi-inĩ ya maũndũ maku rĩ ithuĩ yandĩkagwo maũndũ maitũ gũkũ nĩguo rekondi-inĩ ya Ngai nĩguo yandĩkagwo nĩ kũrĩ karamu kangĩ nĩ kau gatirarĩkaga
na gatiriganagira na ndi cie goro muthuri ucio gutwo Mordecai tondu andikithitio undu ucio tene muno na record yake kiandikwo na ikiguo thito-ini ibuku nyarikia kuiguo ri koguo noguo record yakwa na niyo wetwo nekaigo muthenya uria woka ri kahumuthenya uria twiragwo ati gutiru ritagaturio mbere nyaga ni kwina record ni Pastor Carol na ngicie goro ucio kona atiriri agikwo ni gukiro guo muthi Pastor Carol dirikane ndicokie meciria-ini makwa kabuku-ini gakwa ka meciria nyingire kiathi-ini gia standard 4 kana standard 5 record yakwa ya juko na ciaria twathaka nacio ri record ya Ngai ikuhana atia indi kogo makeria tondu gahuyo na ndagwa toguo ni njui no waje gucokia meciria ukaji kuona airetu amwe thaka nao uria mwathiaga uria mwariaga kwanyu ona hendi ga story takaugokaga niguo thamaki-ini wa Ngai record itu no mwigocomoragwo na no igacomorwo wewe muhunjia we wacuthiriirie ukienda ni tondu wa muhuko uria kuigira ni thohingise andu aya ni getha wone mbia record yaku no igagu no igagucio na wetere mushara nayo warugamie no tungata wa Ngai wega ri record yaku no igagucio wiro ati uthi wakenera ki wiro kwa maundu uria weka waikana uthingu no horo wa maari tondu no nginya kiugo kia Ngai kiria kiarĩtio horo wakio uria twerirwo ati kanitha wa kirigiririo ni ugakorwo na hinya maita maya meri no ni ukuona Pastor Carol tungicuthiria muhuko kanitha wa kirigiririo guke wega nduguka wega koguo ni kiugo kia Ngai wakihurate kana wenda ni getha gigutongie na watonga maundu ma guku thi no mathi iguru ngitonga turagwo ndungisabu maita meri wende maundu ma guku thi na maria iguru wone koguo hindi ya wenda ma guku thi ni mundu wana thiini uhinjaga koguo weragia na maundu ma thi maundu ma na thiini meka atia ukaga kumuhuthira koguo no ungitikira kwandikithia maundu mega na mahinya tondu mundu uyu Mordecai aririe horo wamo thino Esteri irathatu hau uguo ni record ya gucirio atumio muthamaki uro ni toro ibuku riake rikigucio record yake ikigucio akirwo mundu ni atia ndamwikite koguo Pastor Carol teke turutaniri gwarithia maundu mega nigetha record ici tuikagucio Kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai kengwĩre nĩ tũronire gũkũ kwĩna majaji mũgwanja na matu-inĩ kũrĩ ona majaji nĩguo jaji wa mbere nĩ Ngai ũmwe jaji wa kerĩ nĩ Jesu Kristo jaji wa gatatũ nĩ arĩa metikirite Jesu Kristo tondu Ngai atuteithia no tuguthii tugithoma tukiroraga ati jaji wa gatatu we waikara toria we Ngai endete Pastor Rufia nie njikare toria Ngai endete twakinya matu-ini tugacirithia yana Jesu Kristo itobothi ni tondu wa uthingu ona Biblia ya Pastor Carol itora akiuga ati Ibrahimu ni uti undu wake ndukingia tumia tuo mutheu ni tondu wa uthingu Ngai akimurutira wira na akimura ngarathima andu aya ni tondu wa rĩtwa rĩaku ni tondu waku we agĩtwo ithe wa rũrĩrĩ atuirwo ithe wa rũrĩrĩ ni tondu wa uthingu no theru ni tondu wa uthingu no theru ati muikare thi uguo na Jesu Kristo haho tugicirithia ari ehia hamwe na Jesu Kristo upromote to ni Ngai ni tondu wa uthingu waku Pastor Carol agakiuga mage wage gukena Ngai uri atiriri ni kwenda Ngai undu uri uthingu-ini waku ni getha Ngai tuika mucirithania ta imagine ugu haha ona ti diploma ona ti master Pastor Rufia ni urangenia ati ti diploma ona ti guthoma githomo kingi uramba ni kengwira qualification ni uthingu gwitikira Ngai Jesu Kristo aciarike thiini wa ngoro yaku
iyo ni qualification na qualification ni guthi no thigu no theru no horo wa ma maũndũ macio tu gutira makania kana wathikinyire stade tu ka andu athomire woikare no waikara na njira iria ciagĩrĩire we nĩ ũgatuĩka jaji nũgacirithia rĩehia na tiwe wiki mũgakorwo na Jesu Kristo Pasaka haya koguo tũrĩa tuonaga harĩa jaji mũgwanja maikarĩte rĩ rĩu ningũ nĩ ũmwe harĩa Ngai witũ rĩo ikarĩte gatagatĩ nake Jesu Kristo na nĩ ũdike harĩa andũ aya mũgoka rũgamayo mwaregire kũhonoka nĩkĩ nĩkĩ mwagire gwĩtĩkia ũhoro ũyũ mwaregire gwĩtĩkia ũhoro ũyũ nĩkĩ niĩ kwanza nĩ ndokire harĩa na ngĩkwĩra we no kiuga ndũkwenda ũhoro wa Ngai niĩ Pasaka nĩ cia ũhoro ũcio ĩ ngona rĩrĩ ona matigakona ihinda iritũ mũndũ akona ihinda iritũ tondũ wakinya harĩa harĩ tondũ okĩ no thingu rĩu gũtacũthiria ngona rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ akaririkana atĩrĩrĩ haiya aya matũraga matwĩraga ũhoro wa ũthingu ũrĩa itiwe wahunjagĩrĩria na angĩaga kũmũigua agetwĩra njĩra agathiĩ mwaki-inĩ ihenya tondũ rĩrĩ akĩona arĩa mamwaragĩtwo ndĩrona Roho Mũtheru wa Ngai akarehaga rĩrĩ mũndũ oka harĩa rĩ tondũ wĩti Ngai no nĩ Jesu nake ũrĩ mũthingu koguo ĩko we nĩ waikarĩte no thingu rĩ na mũndũ arĩ mwĩhia na nĩ okĩte harĩ we rĩ Roho Mũtheru wa Ngai ageka atĩa akamũrehe magatũngana nake akuga ndagĩa kũigua ũhoro waku agagĩtua nje agathiĩ ũroretie mwaki tondũ ũthingu nĩ wa mũciĩ na nĩ ũhoro wa mapasaka nĩ ũhoro wa ma andũ matihotaga gwĩkirĩria ũhoro wa ma no ũngĩkorwo ikarĩte na ũhoro wa ma rĩ mũndũ ũrarũgamĩte haha mbere-inĩ yaku ũmũthĩ na nĩ arakũarĩrĩirie maheni mũrũgame nake ũguo nĩ mũndũ ũcio kũinama inamaga arĩkia kũinama rĩ ndahotaga kwaria tondũ ndangĩhota kumbũra ũguo noguo ndacũthĩria mũthenya wa judgment tondũ we nĩ wamwĩraga ũhoro wa ma na nĩ ũmwaragia ũhoro wa ma na ũrĩa watũkĩrĩire nĩ ũyũ Jesu Kristo nake nĩ Ngai ithe haya nake nĩ ũthingu mũndũ ũrĩa wĩtwo wa kuona atĩrĩrĩ na ma nĩ ndagire gwathĩkĩra mũgambo ũrĩkũ ndagakona ihinda ihũthũ rĩa kuga atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ mwĩhia ona no gĩatuagĩra nĩguo ona agara gũthomera judgment akona haiya nĩ andĩ mwĩhia ageka atĩa akagũtha njĩra tondũ ũthingu atakĩrĩ naguo nĩ aregire Mwathani ũthingu akĩregia ũhoro wa Mwathani nake agwĩtĩkia Jesu ũrĩkũ ũyũ reke tũthome kiugo kĩa Ngai Yesu apewe sifa karibu sana twĩ-thĩinĩ wa Theophilus TV tabarĩra nĩ thigari cia Jehova na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũrageria introduction ĩrĩa tuma nayo nĩ ũhoro wa judgment na tukarora maũndũ marĩa makoretwo mekuo na tukamaringithania na ũhoro wa spiritual kana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ndenda tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 33 tuone jaji ũyũ arĩ we Ngai atĩ God is the judge na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega Isaia 33 verse 22 kethome na gĩthũngũ nĩ gũtũthomera na Gĩkũyũ nĩ njũĩ yaku nĩ ya Gĩkũyũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Isaia 33 verse 22 for the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king, it is he who will save us. Amen. For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king, it is he who will save us. Atĩ Ngai nĩwe jaji na nĩguo tũrauga o ta ũrĩa kũrarĩ na jaji ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa nĩ Koome kwĩna jaji thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai matu-inĩ kwĩna jaji ũrĩa tũrerwo haha the Lord is our judge atĩ kwĩna Ngai arĩ we jaji kwĩna supreme judge arĩ we Ngai thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩ ĩno
no geto joki domo ona iguru no kuri no muthia kome mugwanja makome ria kwena jaji for the Lord is our judge. Sure. Na jaji uyu ri ari we Ngai ri ena mawatho aheanite. He is the lawgiver. Ni oheanite mawatho na ni oheanite mawatho make maria twagirwo ni kumarumirira ari kio kiugo kia Ngai. Ni aheanite constitution otoria turona constitution thini wa bururi wa Kenya. We have our own constitution which is the Bible. Kiugo kia Ngai nikio gitutongoragia na nikio gikatucirithia tutigacirithio ni maundu tugacirithio ni kiugo giki kia Ngai niguo koguo tuhaga gwitikiria kiugo giki niguo gigatucirithia no twagitikia kiugo giki ni gigatukura ni gigatukura na ni gigatuma tukinye uko baba tathoma na gikuru tuigue 22 ne gukorwo Jehova niwe mutuciriri na niwe mutwathi Jehova niwe muthamaki witu na niwe ugatuhonokia niwe muthamaki witu na niwe ugatuhonokia na niwe ke mutwathi na ratwaga egete-ini gia uthamaki kuhitukira kiugo giki koguo ni uratwatha ono muthi ona ndeka-ini ino nikio aratwariria gatwira atiriri ni no nginya tumutie na no nginya tumwathikire na no nginya tuigue mugambo wake na no nginya tutwarane nake koguo nginya umuthi ni aratukomandire ati umwa kunjigua mwaga guthie na njira ciakwa na cio thinguru horo wa ma ni muthikagira gwakwa na ni uyu wa pasaka iyo ni fact ona mwana ile zi twiciarire ithu tigiciarire Ngai tutone turathimete na twete twana ona mwana waku agire mwana ucio ndataguka muci ona ndari gikuyaga thimu akuhurire to renda gukuface eto ndo amaganuma make koguo ugu no taguo ona umuthi andu matari hindi mundu akorwo mundu mwaganu nyare magone guthii mbere ya Ngai nito ndo amaganuma no akumura atiriri Ngai no akwende no amwendete kiria kia bata ni utigane na waganu wathike mukigo giki kia Ngai utigana maundu maguku maya tari mega no utige ucenjie mithiire yo thiaga ne tari mega ucoke wathike kigo giki kia Ngai to ni Ngai urakwariria muthenya umuthi niguo wathike mugambo wake utigane na njira ciaku iria cia uru iria ingigutwarira umugwati-ini to Ngai no arakwenda na nikio no umuthi aragwatha ati njitikira igwa wathwa wakwa no gutukomandi atukomandi ona ithu turi ndungata no atukomandi mukiari uhoro uyu uri ndamuka muthie na njira ciakwa aka koni command na ga command yo na cia acio angiretha tuthi na njeni cia Ngai nigetha tucoke njeni cia Ngai to Ngai no uratuci no ri tuci na no uratuhonokirie na no uratuhonokia no uratuhonokia ati wetekira kiugo giki otore kiugo kia Ngai gitwira thiini wa John chapter 3:16 ati uria Ngai endire kirindi akiruta mwana wake wa mumwe uria wothe ukamwitikia ni akagia ki muoyo wa tene na tene uria wothe ukamwitikia ni uthamaki ni wa baba kumupuratu uria wothe ukamwitikia azagalo makania ngere makaga muno tororeni ta makani ate kiki duretio ogo ni besa tuitagio ne thamo yo gururi no mya tutingikabona tutingikabona tondu moyo ki wa goro to moyo no wa Ngai niguo ungikabona ni andu anini muno nulu to uyu uri Ngai ni etikirie kuruta muru wetu ni onire atiriri kwina andu makona bia na kuri angi matari na kiona riu ni tulitenda andu aya tolu uyumbitwo muhianire wa Ngai na ubitwo muhianire wa Ngai na andu ani akwa na ndimendete ni nguruta muru wakwa wa mumwe tu oke gukuthi
nigetha kwiri turwamithia make ti mathi Pasakaro ona mundu ucio urona gika maundu moru ta makara murihere thiri ni murihire na riu ri handu haha ri haguka thiini wa thamaki wa Ngai ri gutire kindu uretio ta makara toho gutire kindu uretio ni kiheo tori ingigaramikia njuke ndari nä nyonaga thä wa rä rä a bishop na reverend maratuordain nä mokaga na Bible tå tikorwo tå rutä te ona kandu arutire ona ndururu waheirwo tå hå ona nä ndaheirwo tå hå rä u rä Biblia yo rä bishop nä okire nayo na reverend magä atä a magä kå nengera makuneire oguo tuhu kiheo giake gia kiugo kia Ngai it is a gift na niguo turerwo atiriri ati uhonokio ri ni kiheo it is a gift gutire wira wagiriro kurutirwo kiria kiu kiheo kiu gitire thamani tondu uria warutire ni arutire ki ni agaramikiire weri kiria wagiriro gwika ri no gwitikia tu gwitikia kiheo giki gikiheo giki warehero ukiamukire oguo ukiamukire oguo it is by grace through faith niguo gitira thogora gutire na thogora gitira garama ki owitikie uhonokio ni kiheo uri ngiuka gunengere kiheo giki kia pastor Rufia kiheo giki ni ndangarimikia kiheo kiu we ndurutite ona nduru ni ndoka ndakunengera tunza kiheo kiu ndakunengera no kimenyagirire tondu kiheo giki ri nikio gigatuma wone Ngai ndari kana ta bishop akijira atiriri no akimenyagirira ri ni gagutongia giki kiheo giki kia Biblia ku ungitia watho uyu Ngai turatuhe haha ri anga no tume twathikie mugambo wa Ngai uyu othe ngarigitwo haha ri no tugena indo nyingi muno uri utangiciria tondu tonga wothe ri wi haha maundu mothe ma muturire mothe me haha anja ciothe cia muturire ikiugo-ini giki gutire handu hangi kiugo giki kina anja ciothe irio ngiko mundu wa thi mundu angikorwo akiuria mundu utari wamenyana na Ngai kiria anja ciothe cia muturire waku ya ucio na ciothe ci haha we woine na Ngai anja ciothe cia muturire na kumenya Ngai ikiugo-ini giake cikiugo-ini haha utongora wothe mundu ucio aratira agitunguma tondu riu kuri Pasakaro riu kuri andu meretungumania utukura muthenya mathi ma 18 mwatigo mathaa mana ma kuhuruka na macio ma kuria na makwamba uko mundu ucio ni athi mathaa maingi muno ndai na ihinda nginya ona ya guthoma ona ya gucokeria Ngai ngatho tondu arona ngiaga kwirutaniria wira wakwa ri ndingi Pasakaro no muno no tongo ngiakuruta wira muna hinya ti kwirutaniria witu kana kigutuma tiena thinya witu utuma tugie indo aca nä tha cia Ngai nä å tugi wa Ngai nä guo tumaga tugie na indo tondu no wä rutanä rie må no no wä save må no na nduoneke rä a å gå cävagä ra urute wira na nduoneke rä a å kå ruta Pasakaro ukirute wira mathaa maingi na mwico ni ukote na mbia ni tondu wa rutite utakwihoka Ngai no ni turabata tuthoreke tuhoke Ngai tucuthirie Ngai na twetire Ngai na tuigue mugambo wa Ngai tondu kindu kimwe kira makio muno ri tondu nginya andu aingi ni makaga mahinda ona muthenya uria Ngai twatuhete ri wa mugwanja ri ugakora mundu ucio no alio ira-ini guthikumathia akaga time cio ucokeria Ngai tuga ngatho ni tondu wa maundu na ni urona ngia guthi muthenya wa umuthi ndingona kindu muturire ukauga ni ngwaga gya kuria ni ngwaga gya kwihumba ni ngwaga gya kunyu muturire wakwa no wage gukinya ni koguo akora thiku ciothe 366 ciothe every otiga nginya agikomio ri Ngai akomagia mundu Ngai akomagia mundu na hari undu riri wagweta uhoro wa muthenya uyu wa Sunday muthenya uyu wa Sunday ri
ariguo muthenya uria tugane twathi gucemania twathi gucemania thiini wa fellowship thiini wa kanitha-ini gutungana ni tondu wa Ngai kumucokeria ngatho riu ri o muthenya ri kwagiriirwo gukorwo kuri muthenya wa guthathaia Ngai o muthenya ni muthenya wa thabatũ o muthenya ni muthenya wa thabatũ o muthenya ni muthenya wa thabatũ tondu Jesu Kristo ri ni atwikire thabatũ nwanyita kwoguo ri ithuĩ ni kuingira thiini wa kihuruko kiu niguo kihuruko-ini kihuruko-ini kiu tondu Jesu Kristo ni atwikire ki ni atwikire thabatũ ni atwikire thabatũ kwoguo ithuĩ ni kuingira thiini wa kihuruko kiu na gikorwo ni twaingirire thiini wa kihuruko kuri andu matari maraingira thiini wa kihuruko kiu kuri andu matari maraingira thiini wa Jesu Kristo matire na kihuruko kiu no aria maingirite thiini wa Kristo mena kihuruko kiu ko utaingirite wina ithagathago nyingi nicio tukoragwo na ithagathago ona ndungiona muthenya ũmwe kana ndeko na ithano cia kũhota kuhuruka nigetha wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩhang'o na maũndũ matagathira mathirĩkũ na maũndũ maya nĩ marĩtio mũno Bibilia-inĩ makerwo atĩrĩrĩ mũno rugata Ngai ĩmwe ĩcũthĩrie tũna maũndũ maya Ngai tũhũ wa tũhũ tondũ ona ndĩna itori no tũ utai na wega wa Ngai no tũhũ wa tũ utai na tha cia Ngai no wĩra wa tũhũ koguo nĩ wega gũcũthĩrĩria na gweterera na kuiguaga mũgambo wa Ngai mũno nigetha twandĩkithie maũndũ maya mega Pastor Kaũ nigetha tũkĩingĩre kĩhurũko-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ no gĩakĩangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ kĩoike Ngai thĩinĩ wa Isaia 33 nĩ kĩangenia mũno ũgatũhonokia koguo ahonokagia kila mtu muthuri mutumia mwanake muiretu ona nginya mwana koguo gutire mundu ona umwe ucaguritwo ategerwo uhonokio no waku Pastor Kaũ aca uhonokio no waku Pastor Rofia ahonokia kila mtu bata muno ni kuigua watho ũyũ wake katigua twira niguo itigua twira ati ugatuhonokia Jehova niwe muthamaki witũ na niwe wa gutuhonokia tuoguo tungihoka Jehova ũyũ muthamaki witũ ri ni akuhonokia kila mtu ũguo nĩ wega twĩre mwĩrori witũ ati ũhonokio no wake niguo na nĩ wakwa koguo ithuĩ tũingĩre kĩhurũko-inĩ gĩkĩ tondũ tũrĩ arĩhĩre thirĩ niĩ ndĩ Pastor Rofia onawe wĩ Njoroge kana Kamau wĩ mũrĩhĩre thirĩ wĩ Wambũi kana Waithĩra wĩ mũrĩhĩre thirĩ na rĩu gekuga atĩ ũhonokio nĩ waya tu waya nĩ waku twĩre mũndũ ũyũ ũhonokio nĩ wake nigetha ahote gũka thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ wa Ngai aigue kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai witũ nigetha Ngai witũ amũtongorie amen ngwĩciria nĩ tũkũrũgia itha na nigetha tũgacokererie rĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova njikarĩte handũ-inĩ ha Pastor Dan na Pastor Dan ugeithike muno haria hothe uri na ni ututete muno makiria ni ututete muno jikarire handu ha Pastor Dan na twina Pastor Rofia thini wa studio ya Theophilus TV na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake ni undu wa utugi wake turarora uhoro wa judgment na ni njui Ngai no egututeithia na no egutwiguira tha ni tondu ni mwihokeku na ni njui ni tukurugia itha na nigetha tucemanie na ni njui ni tugukorwo na undu tuguthie na mbere na guthoma hamwe ni tondu wa Ngai. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri, tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui, tungiuka wage gutwira, tungiuka wage gututara, tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui. Nena nacio usiku wa leo Kwambararia Ngai Andu aria muri akiugo kimwe ni ahingiku, no aria thure ni megutoria, aria te ni megutoria, aria muri ni megutoria. ririkana ni 5 ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tabeyo tunebi Igosa imwagani wa Keru nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkweroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. na ithuĩ tuko wa umuthi gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioho ciothe, gatagata-inĩ ga cioho ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
irie ndugatana maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru mũthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba mũrathime mũno twacokereria na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai koguo ĩra ũrĩa ũngĩ arĩria ũrĩa ũcio ũngĩ ũmwĩre erorere tabarĩra ya thigari cia Jehova na twĩgũkũ na Pastor Rofia na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake tũraria ũhoro wa Ngai arĩ we jaji mũnene twathoma thĩinĩ wa Isaiah 33 verse 22 tuna Jehova niwe jaji ona ũngĩkorwo wĩ handũ hinyĩrĩirio thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩngĩ watwarwo igoti-inĩ rĩngĩ watwarwo cira-inĩ rĩngĩ ũkaigĩrĩrwo maũndũ matagĩrĩire nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna jaji matu-inĩ ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna Ngai ũgũkũrũĩrĩra mbara ciaku kwĩna Ngai ũrĩa arĩ we jaji ũrĩa ũkĩrĩte majaji ma gũkũ thĩ majaji ma gũkũ thĩ no mage gũtua cira na kĩhoto no kwĩna jaji matu-inĩ ũrĩa ũtarĩ wogogania ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto na nĩnjũĩ nĩegũkũrũĩrĩra mbara ĩyo nĩegũtua cira ũcio na kĩhoto nĩ tondũ nĩ Ngai we wamwĩtĩkia ĩrekererie Ngai Ngai augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ we nĩwe ũrũaga mbara na akahotana we nĩwe Ngai mũrũi mbara kwoguo we ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũa mbara
ndekereria Ngai aroe mbara ĩyo nĩ tondũ we nĩwe jaji na nĩwe ũtuithanagia cira wothe. Karibu sana Pastor Rufia, na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai arĩ we jaji, na nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 17 nĩ ũgũtũthomera tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga thĩinĩ wa Johana 3:17. No wanjia hau 16 tondũ hau nĩho kĩrĩa twathiĩ kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩ Pastor Carol amukai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe muoyo wa tene na tene. 11 kauga atĩrĩrĩ amungai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie muoyo amungai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ tiga o kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Ndokire gũcuirithia kĩrĩndĩ no okire nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Koguo Ngai nĩ wendo mũnene. Amen. Verse 18 kauga atĩa? 18 kauga atĩrĩrĩ ũrĩa ũmwĩhokete rĩ tu wa gũcirithio. Ũrĩa ũmwĩhokete rĩ tu wa gũcirithio. Ũrĩa ũkwĩhoka Ngai rĩ na gwĩtĩkia Ngai rĩ na gwĩtĩkĩra Jesu Kristo rĩ arĩ mwathani na mũhonokia wake rĩ ndagacirithio hĩndĩ ya gũcirithania tondũ nĩ harĩ mũthenya wa cira ũrĩa Ngai agacirithia arĩ othe matarĩ metĩkĩra Ngai, arĩ othe maregire Ngai, arĩ othe maregire gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũthenya ũcio ũrĩa wa gũcirithio na nĩ ũroka agĩkorwo ũrĩa gũkũ Kenya nĩ ĩrakinyire na rĩu andũ maracirithio na mahĩtia maronekana na kũrĩa kũrekire ũkũhotanĩte gũkahotana o no wa baba no gakinya. Koguo nĩ wega gwĩtĩkia tondũ nona hena ũmwe Jesu Kristo ndanoka gũcirithia kĩrĩndĩ koguo ndacirithia mũndũ okire nĩgetha kũgĩe na ũhonokio no rotho kumwĩtĩkia. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩarĩkĩtie gũcirithio. Ũrĩa mboti ũrũgamĩra Pastor Rufia atĩ ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa tondũ hena mũthenya itua rĩake nĩ itue already. Ũrĩa wothe ũtakũgwĩka atĩa ũtekũmwĩtĩkia itua nĩ itue already is condemned. Na ndĩrĩ Pastor Carol to itua rĩrĩ nĩ itue nĩ mũndũ ũtuĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtuagĩra to kũu no ũgũtua we ũkwenda bamĩrĩ no nĩ ngwenda gwĩka atĩ handũ hau Pastor Rufia handũ ha mũndũ gwĩtuĩra ke tũingĩre atĩrĩrĩ tondũ no waingĩra handũ hau ke tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ mũhonoku ndarĩ matua ma gwĩtuĩra. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku wanyita tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũkuo harĩ mehia. Acaria Pastor Carol tekegũria hau koguo mũndũ angĩkorwo atembũrĩte Jesu nĩ mwathani already nĩ ta mũkuo. Yes, nĩ mũndũ mũkuo nĩ mũndũ mũkuo. Rĩu nĩkĩo Jesu Kristo thĩinĩ wa Mathayo nĩ Mathayo 19 kana nĩ 20 akiuga atĩrĩrĩ akiuga atĩ thiĩi mũkamahunjĩrie thĩ yothe. Mũndũ ũyũ rĩ rĩrĩa wathi wa mũhunjĩria aetĩkĩra mwathani agacoka muoyo. Mũndũ mũkuo rĩ ndangĩhota gũtua maũndũ. Mũndũ mũkuo gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩkĩra. Tatĩrĩ Pastor Carol tondũ wega rĩu haha nĩndaigua he handũ ndĩrenda gũcokeria wega nĩgetha rĩrĩ tũhote kũhaigua wega. Koguo mũndũ ũtahotete kuoya Jesu nĩ mwathani
ni mundu muku ni mundu muku Pastor Rufia ni mundu muku tondu ndari na muoyo thiini wake yagioka kuneretwira maundu makota gwithondekera maguku thiri ko mundu utetikitie Jesu kiugo kiuga atiri ologwe na indo nyingiri no muku ni mukuo ologwe na gari ona gikorwa na manyumba mahana ati ona korwa arathi na viet kana ndege tuge ona korwa arathi na ndege na ndetikitie muno he is a walking man dead wow ni mundu mukuo kogo ndo akirwo ni mundu Pastor Carol enda kunjira atiriri mundu ena Mercedes ya ena nyumba ya gorofa ni ari akero ya kufatara no ndetikitie Jesu Kristo na hera mundu honokete no ni kaita no thigu no ndari kindu ena kio no ni mundu mwemuoyo na ni ho hande ndakurehe utafo na nigetha muthikiriria uri uratwirorera anyite mundu utari urahonoka ri ni mundu ukuite na nikio turero tuthie tumere nigetha twamera uhoro wa Jesu Kristo metikira Jesu uyu Jesu Kristo ingire thiini wa ngoro ciao mundu ucio akariuka agacoka muoyo kwoguo ri mundu uria ndari na kiria gia gwitwira ndari na uhoro ati wa gwitwira tondu mundu muku ndangihota gwitwira ki cira ndangihota gwitwira ati kiria matua to ni muku na nikio ithe turero tuthi tumere nigetha meki atia magie na uhoro ucio wa muoyo magie muoyo thiini wao haya mundu uria uhota gwitwira matua ni mundu muhonoku na nikio it is very important riria twathie kuhunjia nja kana kiria ati wende kutukamera atiriri ati nyune nyomwe na matua magutua kuria boyo kwenda guthie mundu ucio ndari na hinya wa gutua matua no mundu muhonoku ri ukaigwe ni mundu oka kwa Jesu mundu wahonoka agia na muoyo ri ni ukoragwo ena matua magutua tondu muono waingira thiini wake ena matua magutua atiriri nie ni nguikara na uthingu na utheru na uhoro wa ma ngona Ngai ena matua magutua atiriri nie ndigwikara na uthingu mundu ni muhonoku no ni atuite itua ria kwagana na ni arauga Jesu ni mwathani no nyita ena hinya wa gutua na atiriri Pastor Carol ni ndahonoka no uthingu nduri thiini wakwa nikia ndendaga no kuga Jesu ni mwathani no kugora ugiri ogu na ndeyotikia ni nguthirwe na batithio na ndagibatithio na ndacoka ndacoka nyumba-ini ya Ngai no ni horo uthingu kuu ndiri ndio wa muoyo-ini nduri wa muoyo-ini tondu riri njira ya muoyo rauga atiriri nie Karo ni ndahonoka ni ndatua matua ndetikira Jesu Kristo na kai ndi ngwire Pastor Rufia kuhonoka ti guthie kurira haya riu Ngai riu kigwira thani ndi mwihia kurekero mehia na kwirira tani twambe tuingire atiriri andu kurekero mehia niki kurekero mehia ni riri ni itua mundu rathiaga uguo na bareria ya njira ya kura akahura about time acokera mwathani agacoka guthie na njira iria yagirire that is the true repentance repentance tikuga atiriri nie ni ndahera true repentance kana uheri wa ma ni mundu uraiyaga ciringi 10 auga atiriri nie mwathani ndekera ni ndirari muici ni ndiraiyaga 10 no kumanagia na muthenya umuthi ni ndakuhoya undekere na ndikaiya ringi mundu ucio ni ahuguka gwika atia gwika wega ni atua matua mariri makuga nie that is true repentance nie ndikaiya ringi ya Pastor Carol
Mundu ucio riu angiamba niamba kehera na hindo niamba gutigana ni ati agokomba gutiga kuiya indo icio aikara ningi acoka acuthiriria ona tutu tutiehutuka na tu ningiamba kuoya acoka ru ningi athia hau hatire true repentance kugutiko ucio ni mundu utatuite matua maguthi na uthingu no theru no horo wa ma ngai agituigwirera no ngai ni arauga atiriri thiini wa first John chapter 1 verse 9 John chapter 1 first John chapter 1 verse 9 ati ni no ndimure ungiuko ni agukurekera tondu ni mwihokeku no ahoya muhera undu ucio ndukawike ringi tuke ko ndakari ningi ndacoka ningi thutha wa ikaikara kihinda ndona anga ndehiria thikahere ningi jikare ndigweni gatho nyumba-ini ya Ngai ningi jikare ningi okay matua ma kuhera na kuhera tikanu uguo twaragia ati nie ni ndahera mehia makwa kuhera mehia ni gutigana na undu ucio urekaga kugo mawiko pastor Carol ni ndeta kuura ugatiriri mawiko mwitu ni mama patatu hujia namo kugo ogoda ni odikulo wa ma waji kuonekana thini righteousness holiness na gukiriria kwa kwani kuri waji kuondonia tondu riri na njeri yakwa cio kuonekana ni thahoto kuja na hindi ria twahonoka ri ni tutuikaga afuasi a Jesu Kristo tukinyaga nginyo cia Jesu Kristo wanyita tukinya nginyo cia Jesu Kristo we are disciples of Jesus Christ na nikio ratwira ithu tuhonokete na ithu tuthie tugikaga atia tukimatuaga wanafunzi ama disciple niguo ngaitwo kogo ne tuona atiriri Pastor Rufia mundu uyu utari urahonoka ndari na matua ndangihota gwitua tiga ithu tuthie tumwire uhoro wa Jesu uyu ngai atuhotithie tuthie tumwire kwi Jesu nigetha oke kwi Jesu aigue kiugo giki oke kwi Jesu basa makao kiambo mwire ni thariri ucio urakuite ngoro ri ucio uronete Ngai tutaturirie matua mega ri nigetha umwire oke ari muthuri ari mutumia ari muthuri ari mutumia ari mukiria turakwira atiriri hana Pastor Mukuha na Pastor Rufia oke kwi Jesu Kristo Jesu Kristo akuhonokie we urathiaga na njira iria itagirire we urathiaga na njira iria ya kura garoroka uramba utani wingire thiini wa thamaki wa Ngai wito mwana wa Ngai tondu kwina muthenya ucio oguo muronire mande kwandikitwo horo wa judgment day kwina judgment day iregoka gucirithia ario othe matare maretikira Jesu Kristo na aria matare maretikira Jesu Kristo Jesu Kristo agioka tari muthenya wa muthe ndaika teno akore utari uraiguithania na Ngai akore utari roruine rwake we wa jehanamu na hatire option mundu akua ni akua no horo wake ni wathira gutire handu ungioka kuhoerwo honoke gutire handu hangi ugaface judgment na judgment ni ki ni kura ni koya tene na tene eternal fire eternal hell kogo ndio tumere uguo nigetha riri mundu akauge nderirwo torirwo twerirwo tukamere nigetha magera muoyo nigetha acio akuite nigetha macoke muoyo onoko yari na mbia nyingi unangikorwo na ndege kana ndu indo icio ciake umure kumera atiriri Pastor Carol indo ciake igutigo cirio kurimi-ini cirio ciake okautha makino wa Ngai no gutiga na waganu nehoke Ngai uyu nende Ngai uyu na thikirie watho kuma muthenya ucio mehia macio arekite ri matikaririkano nyothe maguthe nwega tumere atiri mehia kamake ouguo arari na indo ciake no Ngai no kumwiguira tha na indo ciake igutigo cirio ciake no Ngai akumurekera mehia kuma hau kuma hau ho gutigana na mehia nigetha oke nyumba-ini ya Ngai na athi uthamaki wa Ngai nigetha arumire kirira kia Ngai
riu etikira gutongorio ni Ngai nĩ Ngai nĩ kiugo gĩkĩ kĩa riu kiugo Ngai giki watho uyu wa Ngai ri kana otora bũrũri na katiba ri naguo hũthĩre katiba ĩno ya Ngai ya Ngai iyo katiba ĩno ya mũtongoria ri riu maũndũ make moko makabĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩa Ngai naguo ũrĩa kũramwo amen nĩ kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Mark 16 verse 15. He said to them, go into all the world and preach the good news to all creation. To all creation. Mariko 16:15. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Mariko 16. 16. Verse 15. Verse 15. Tuthiĩ guothe thoma na Gĩkũyũ. Nake akĩmera atĩrĩ thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wa gwĩtĩkia rĩ abatithio nĩ akahonoka nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia rĩ nĩ akahotwo nĩ ciira nĩ akahotwo nĩ koguo mũndũ aga gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai already nĩ ndakahota nĩ akahotwo no koguo rĩkĩo kiugo kĩa Ngai na akahotwo nĩ kiugo gĩkĩ otorĩa gĩgũtũĩraga atĩ nĩ akahotwo tondũ nĩ agagũtĩkia katiba ĩrĩkũ ĩno koguo ona twĩna katiba citũ cia mĩciĩ tondũ gũtirĩ police twĩna katiba pasakaro woka gwakwa kũrĩa flyover nĩ ũgakora katiba ya gwakwa kũrĩa atĩrĩrĩ haha ũkakĩra haha harĩa ndũgathiĩ harĩa wagubatara ume hagũthiĩ harĩa ũguo hau nĩ kũrĩ handũ gakorwo ngũrĩte atĩ kuma haha nĩ kũrĩ na mawatho magwa na rĩu ndũkauna mawatho marĩkũ ũgĩkauna mawatho marĩa magwakwa ũmenye nĩ wakwa ũhĩtĩirie koguo naguo kiugo kĩa Ngai ĩno nĩyo katiba ya Ngai koguo tũtĩye watho ũyũ tũtigekwĩtĩria Ngai ũrĩa waugire atĩ arutire mũndũ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩothe na twĩrĩtwo tũkahunjĩrie othe o ta ũrĩa Mathayo 28 nĩho ngwethaga ningĩ Mathayo 28:19 atĩ therefore go and make disciples of all nations. Mathayo 28 verse 19. In the name of the Father, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. Ithuĩ twĩna wĩra wa kũmabundithia maũndũ mo. Tũthoma na Gĩkũyũ pastor. Nĩ ũndũ ũcio rĩ thiĩi mũgatũme andũ akwa a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Kũrũmia maũndũ mothe ti kũmaruta megũthura ũ pastor Rũmia tũtirĩtwo tũmarute megũcagũra ũ kũrũmia haha hena maũndũ merĩ pastor Karo haha kiugo gĩkĩ kĩna ũhoro haha ndaigua kiugo kĩa Ngai gĩ cama atĩ mũthiĩ arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia rũigua kũrũmia koguo haha nĩ ndona pastor Karo nĩkĩo tũrauga haha kanitha wĩra arĩ na thĩ ũrarĩ na thĩna tondũ twamega rũmiai mũndũ ũrĩkũ regaina mũndũ ũrĩkũ no haha tũtinerwo haha twerwo atĩrĩrĩ kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai witũ tũtinerwo haha thiĩ mũkarũmie mũndũ ũyũ na mũrege nake mũitĩrĩri kiugo kĩa Ngai na ndĩrekereria hau ha mũico tondũ hena promise Ngai atwĩrĩte
na atiriri reke tucoke muhari ucio mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiriri nie ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro-ini mahinda maya. Nie ndi hamwe na inyui Ngai hamwe na ithuĩ kuria guothe tuguthie twathi kuria gwa itheramu Ngai hamwe na ithuĩ tumere Jesu ni mwathani twathi kuria kwa hindi Ngai hamwe na ithuĩ tumere uhoro wa honokio niguo twathi mabururi maria mangi mothe kuria guothe kuria Afghanistan Iraki kuria guothe ni tuguthie ni tundu Ngai hamwe na ithuĩ na tutirathi ni undu wa undu ungi turathi kumera marumie ki mahonoke mabatithio marumie kirira giki kia Ngai witu ti marumie mundu ti marumie kindu ti marumie maundu mao kana marumie iria menacio marumie kirira kia Ngai witu ni matongorio reka kibelo na nĩ gatũma makinye bũrũri na nĩ gatũma makinye bũrũri wa mũthenya ũrĩa wa cira ũroka nĩ magatoria matikahotwo nĩ cira tondũ haha tũrwo nĩ magatorio nĩ cira nĩ magatorio nĩ cira arĩa othe matagetĩkĩra mwathani already magatorio nĩ cira ona wathiĩ na maũndũ marĩkũ ona wathiĩ kuĩte maratathi maya kuga hindi ndekite hindi ndahothete hindi ndakite ngiaka kanitha ngiteithia thĩni ngikora ciana cia ndigwa ngicihe mbeca ici nĩ ũgatorio nĩ cira angĩkorwo ndũgekĩrugia kĩrĩa kĩrĩkũ nĩ ũgatorio nĩ cira thikĩrĩria Pastor Rufia mũndũ agatorio nĩ cira tondu ona ũngĩkorwo ũteithĩtie ciana cia ndigwa ona ũngĩkorwo ũteithagia atumia ndigwa atia ona ũngĩkorwo wakaga makanitha wĩ wiki makoroba na ndũrĩ ũretĩkĩra mwathani Jesu Kristo nĩ ũgatorio nĩ cira maũndũ macio mothe nĩ matũ Ngai arotũiguĩra tha Bwana Yesu apewe sifa amen. Thĩinĩ wa Petro wa kerĩ rĩ nĩho tũkũroraga rĩrĩa tũmakĩria ũhoro nĩ wagĩrire na nĩ tũramuona Pastor Daniel Karanja nĩ tũrakuona Royce Muthoni nĩ tũrakuona Njoki Rahab nĩ tũrakuona Waithĩra wa Njora nĩ tũrakuona Irene Mwangi nĩ tũrakuona Meriteri nĩ tũrakuona Joseph Mogwa nĩ ndakuona muthuri wakwa Lois Muthoni nĩ twakuona Njoki Rahab Stanley Monyo nĩ twakuona Ngai amũrathime inyuothe inyuĩ mũratwĩrorera na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wa wĩhokeku wake twĩ thĩinĩ wa Petro wa kerĩ chapter 2 turenda kurora muhari wa kenda kethome na gĩthũngũ. The Lord twĩthĩinĩ wa 2 Peter chapter 2 verse 9 mũthĩ anga nĩ twĩna maandĩko maingĩ tũrathoma no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, the Lord is not slow in keeping his promise as some understand slowness. He is patient with you, not wanting anyone to perish but everyone to come to repentance. Ikuika atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũguo rĩ mwathani nĩ oĩ kũhonokia andũ arĩa mamwĩamũrĩire moime magerio-inĩ na ũrathoma ha 2 Peter 9 Asha 2 Peter chapter 2 verse 9 ni chapter 2 verse 9 muhari wa kenda Mwari wa kenda ndona wewe kenda igere kenda hakiri uguo ri mwathani ni oĩ kũhonokia andũ arĩa mamwĩamũrĩire moime magerio-inĩ na gũikarithia andũ arĩa
gũikarithia andũ arĩa aganu makĩherithagio o nginya rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa cira ũgakinya. Ona makĩria andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre ya kĩmwĩrĩ makĩrĩragĩrĩria maũndũ marĩa marĩ magigi, ona makanyararaga wathani o wothe. Andũ acio ndũrĩ kana ethi matirĩ rũbũtũ makĩruma anene arĩa marĩ na hau nĩ basi ũrathoma Pastor Rufia ndakia hakenda na ũndĩ mũhari-inĩ wa 10 ndathoma hau kenda 19 tu hakiri ũguo rĩ mwathani nĩ oĩ kũhonokia andũ arĩa mamũyamũrĩire moime magerio-inĩ na gũikarithia andũ arĩa aganu makĩherithagio o nginya rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa cira ũgakinya. Nginya mũthenya wa cira rĩrĩa ũgakinya kwĩna hingo ya mũthenya wa cira ũrĩa ũgakinya, tondũ gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, the Lord is not slow, atĩ Ngai ndathiaga kahora ũrĩa twĩciragia, aca, no rĩrĩ athiaga kahora nĩ tondũ nĩetereire, arathiĩ kahora na gũkirĩrĩria, nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩirie. Akirĩrĩirie kĩ? Gũthiĩ kahora gwake kũrĩa tũrona rĩ, kana ũrĩa tũngĩciria, kana ũrĩa tũngĩmenya rĩ, kana ũrĩa thĩ ĩngĩmenya rĩ, ĩramenya atĩrĩrĩ atĩ ai mahinda makĩrĩ oho, atĩ ũguo mũrauga ai Ngai rĩ, kana hihi ũgakorwo wĩ mehainĩ ũkauga mũndũ arĩ o mehainĩ na ndaro gũtirĩ ũndũ Ngai arona agĩka. No Ngai ti atĩ nĩ gũikara ikarĩtie ũguo, no etereire mũndũ ũyũ na gũkirĩrĩria, etereire mũndũ ũyũ na kĩ? Na gũkirĩrĩria, tondũ ndarenda mũndũ ũyũ akora. Ndarenda wendi wa Ngai ti mũndũ wothe ageka atĩa? Akora. Wendi wa Ngai nĩ andũ othe mageka atĩa? Magatuĩka akũhonoka kana akũhera mehia. Ũcio nĩguo wendi wa ithe witũ. Andũ othe mageka atĩa? Makahonoka. Koguo mũndũ ũyũ wĩ mehia-inĩ rĩ, na no arona atĩ akona kĩrĩa agwathi ũgeka mehia ũgona ai Ngai ndananjũria. Tete Ngai ndarona. Nĩ arona. Ũreka. Ũguo nĩ ũreka nĩ arona. No nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩirie nĩgetha arore mũndũ ũyũ, tondũ wendi wa Ngai ti mũndũ ũyũ akora, no amwetereirie nĩgetha aike atĩa? Erire mehia. Koguo nĩ atũcũthagĩrĩria eteire tũgarũrũke. Tondũ nĩ atwendete. Na nĩkĩ atwendete tondũ nĩ waigua ũrĩa twerwo thĩinĩ wa Johana 3:16 atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Koguo nĩ atwendete. Ndiumwe nĩ ũrĩa Ngai endete. Ndiumwe nĩ ũrĩa Ngai athurĩte. Ndiumwe tu ũrĩa Ngai twamũrĩte. Koguo ti acio angĩ othe. Koguo niĩ nĩ ũmwe. Nawe nĩ ũmwe. Koguo nĩ wagĩrĩire kwamba gwĩtĩkĩra atĩ niĩ ndimũrĩhire Ngai. Tondũ hau haha ndona rĩrĩ ti gũtua atĩ ithuĩ. Na ithuĩ rĩu arĩhĩre thirĩ rĩ, nĩo acio tũrerwo tũthiĩ. Tũthiĩ tũkamakore. Tondũ ithuĩ sisi tumempata Yesu. Kwa hivyo lazima tuende. Ugetha tukamahũria. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũmariũkia. Na ũpaza karore na nĩ wega ũguo tondũ ũguo nĩ ithuĩ twĩrwo. Na haha ningĩ nĩ twĩrwo haha kiugo thĩinĩ wa Mark. Mariko gwa yatwĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkarie ũhoro wa hinya wa Ngai. No tũtineo na nĩ tũrathiĩte rĩ hĩndĩ ĩyo ya campaign yarĩ kuo rĩ, na tũkamonia mũndũ ũyũ rĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha tũigarũrũke nĩgetha tũhote gũthondeka andũ acio tondũ ithuĩ tũrarĩtie. Pastor Rufia. Tondũ ithuĩ tũgĩte na ngahanda mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũrĩkũ ngwĩka atĩa nĩgetha hote ũnige kũmacerera wĩra atĩrĩrĩ rĩu ti ũguo ndamwĩraga rĩu nĩ ũũ. Pastor Carol tondũ no ithuĩ. Kengwĩre Ngai rĩ, Ngai nĩ wa tha nyingĩ.
Our God is a merciful God. Nĩ Ngai wa tha nyingĩ. Na kwoguo rĩ, mũndũ ũyũ ũrathire kana ndungata ĩno ĩrathire rauga nĩ tũrore mwena ũyũ na tiguo kũrathire rĩ, harĩ ona ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai na kwĩra Ngai ndekera nĩ ũndũ wa kũhĩtithia kanitha waku, njiguĩra tha nawe ndukanacokere ihĩtia tarĩ rĩngĩ rĩa kũhĩtithia kana rĩa kwaria ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũraigua. Ona kengwĩre ũndũ ũmwe Pastor Rufia, rĩngĩ onawe rĩ harĩ ũrĩa Ngai akwĩrĩte na ũkaigua biũ ũcio nĩ mũgambo wa Ngai wa kwarĩria, no nĩ ũndũ wa ndũkũhiũha kwaria, ndũkũhiũha kwĩra andũ aca. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aragia ũkaigua maũndũ mau kenjikare namo, nwanyita nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Reke tũrore kanitha wa Ngai. Ithuĩ twĩhokeire o kanitha wa Ngai, reke tũrore kanitha wa Ngai, tũtaũkũũtebebia na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũtũiguĩra tha. Ũguo mũndũ ũcio reke kũmaka athiĩ here mbere-inĩ ya Ngai na Ngai nĩ agũmũthikĩrĩria na mũigue. Nĩguo mũndũ ũcio nĩ agwĩka ũrĩa nake mũthikĩrĩria wakwa ũyũ na harĩ kanitha-inĩ ũcio nake ũkũmwĩra atĩ Pastor Pastor Rufia nĩ ũranjikia andũ kengwĩre ma kenjuge tu tondũ kenjuge nĩ ũndũ wa thoni, nĩ ũndũ wa thoni. Niĩ ndĩ pulpit-inĩ ngĩcemania na maitho ma andũ arĩa hunjagĩria. It is a pity. Nĩ ũkũigua kĩeha, nĩ ũkũigua no nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai nĩ ayanaga grace ũrĩa ũgũbĩcia andũ arĩa na andũ arĩa rĩ Ngai akamahe grace. Ngai nĩ akũmahe grace. Nĩ akũmahe grace ya rĩrĩ ya gũka kana kũ overcome ũndũ ũrĩa ndungata ya Ngai irarĩtie. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ make mistakes. Mũndũ nĩ mũndũ. Koguo acirika nĩ mwagĩrĩirwo kũrora muone atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tũrĩ andũ na mũndũ rĩ nĩ ekaga mahĩtia. Koguo kanitha kana acirika kana kanitha wa Ngai mutikatue maũndũ na kũrama atĩ muge ũyũ no wa mahĩtia na kĩno. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia na mũndũ wahĩtia arora aona kweli biũ nĩ ndĩrahĩtirie na arahoya mũhera nĩ ekũrekerwo nĩ Ngai. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia. Mũtungatĩri ti maraika, bishop ti maraika, reverend ti maraika, pastor ti maraika, evangelist ti maraika. Tũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia. Koguo tũgĩe na time of forgiveness na kũrekera arĩa angĩ na tũhote gũthiĩ thabarĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Amen. Nĩguo nĩ thengio. Macokia kiugo kĩu wega mũno nĩ tondũ wa ngoro icio no rĩngĩ nĩ kũrĩ ngoro ciainamĩte na cioragia gĩ pastor witũ agũtũroria nako. Pastor nĩ ekĩtie gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai nawe coka njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Rũgendo rũu nĩ rũritũ no Ngai nĩ agũtũhotithia tondũ Ngai witũ ena mũbango mwega na ithuĩ. Nĩkĩo aratwarĩrio mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩ arenda ngoro cia andũ a Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Tuge macio mathihĩtũkĩte tũriganĩrwo nĩmo tũrore marĩa me mbere-inĩ itũ na tondũ Ngai witũ e hamwe na ithuĩ na nĩkĩo aratwatha ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke twathĩkĩre wathoma ũguo rĩ ngwĩciria kũringana na ũrĩa kana maũndũ marĩa makoretwo mekuo rĩ ngwĩciria mũndũ nĩ egũkorwo na gũtumĩria maũndũ kwanza kamba gũikara ũtanamaria nĩ ũndũ wa kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo. Tondũ mawĩko maitũ nĩ mabatarania mũno. Ciĩko citũ nĩ irabatarania mũno. Mĩthiĩre itũ Pastor Carol nĩ irabatarania mũno. Nĩ tũroretwo nĩ andũ aya tũrĩa Biblia yaria thĩinĩ wa Ahĩmbĩrania 12 atĩ tũrigicĩirio nĩ ita inene. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩrĩa gĩcũthĩire Pastor Carol ũmũthĩ ũyũ
uhoro uyu Pastor Carol aragia ni uhoro wa ma uhoro ucio niguo na kire kiuma kanini ga Pastor Carol no le kinini muno no kino ritwa kiugo gä kä uma kä no wä må ndå na no warie no coke mä haia ä njagwire atä no here mbere-inä anga na nä tå ronio nä ndungata ä mwe ä gå two Daudi hä ndä areria akauma njĩra-inĩ cia Ngai akora gĩthiĩ agatunya mũkawene no Ngai twacoka kauga atĩrĩrĩ tondũ Daudi rĩrĩa arĩkia kũrũti atĩ niĩ nĩ njĩhithie nĩ njĩkie maũndũ matagĩrĩire nĩ kũgwa gũire magũrũ-inĩ ma Ngai akĩhera mbere-inĩ ya Ngai ahera mbere-inĩ ya Ngai rĩ Ngai agĩcoka akĩruta wĩra akiuga nĩ nyonete mũndũ na ngoro ta yakwa rĩu nawe no gakwĩra mũthikĩrĩria ndũkegũcũthĩria mũhunjia ũcio ũrarĩtie ũguo ndũkegũcũthĩria mũndũ ũcio ũrainĩkagia hau akauga ũguo ndũkekũmuona na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ acokete njĩra-inĩ cia Ngai na nĩ aherete mbere-inĩ ya Ngai Ngai nĩamũiguĩire tha na wĩra-inĩ gũthiĩ rũgendo na gũtungatĩra Ngai koguo coka nyũmba-inĩ ya Ngai ũrakuĩte ngoro coka nyũmba-inĩ ya Ngai tũhote gũthiĩ rũgendo amen tũthiĩ thĩinĩ wa Atũmwo 17 Ngai no egũtũteithie tuone ũndũ wĩ hau Atũmwo 17 harĩ ũndũ mwega mũno wĩ hau wa Paũlũ thĩinĩ wa mweri wa 22 nĩ rĩrĩa kĩrĩa Paũlũ etagwo Areopagus kana Athens Opago nĩguo ĩrauga ta tũthomere ndagĩka icio itigarĩte kamũra tũrĩkĩtie nĩ njũĩ thĩinĩ wa Atũmwo 17 verse 22 mweri-inĩ wa 22 nake Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa Areopago akiuga atĩrĩ athuri aya athene maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ nguona atĩ mũtũire mũrũmagia mũno maũndũ ma ũndini nĩ gũkorwo rĩrĩa ndathiaga ngĩrora ngagarĩ indo cianyu rĩ iria nyamũre rĩ cia kũhoywo rĩ nĩ ndakĩonire kĩgongona kĩandĩkĩtwo ũũ gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai iria itoĩyo atĩrĩrĩ kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya rĩ nĩkĩo ngamũhe ũhoro wakĩo Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo rĩ akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ rĩ ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ tatũire aigĩte kĩndũ kuona atĩ we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo ona hinya wa kũheaha ona indo ciothe nake nĩwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo matũũre kũndũ guothe gũkũ thĩ arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathirĩirwo ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra nĩgetha marongoragie Ngai makĩhambatagĩria marore kana hihi mahota kũmuona ona atakĩrĩ haraya na maũndũ ona ũmwe witũ nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ wake we tũtũũraga muoyo
na tukagia na hinya wa gwitwara na wa guikaraga turi oho o ta uria andiki amwe anyu a nyimbo na maigite atiri tondu ona ithuiri turi o ruciaro rwake watuika yo ni verse ki urathoma ri verse 29 ile thoma 29 watuika ate turi a ruciaro rwa Ngai ri tutiagiriirwo niwo gwiciria ati Ngai wake ohanaine na indo cia dhahabu kana cia fedha ona kana ihiga iria ithondeketwo ni andu na ugi wao ona kana muhianire uria andu mageragiria ihana taguo ate tutigecirie ki ati therefore since we are God's offspring we should not think that the divine being is like gold or ati tutigecirie Ngai wathondeketwo na ki na dhahabu ta iria kiria ici Paulo athire agikora handu handikitwo kigokona kiandikitwo to unknown God Ngai utowiyo Ngai utowiyo niguo ha verse 29 irauga ati Ngai ucio ti Ngai witu ti Ngai witu ndathondeketwo na dhahabu na andu ici verse 30 ikauga ati in the past God overlooked such ignorance but now he commands all people everywhere to repent ina mahinda maria andu matuire ri matoe ri maundu macio ri Ngai ndaigana kumuhoria idiriu ni gwatha athaga andu othe akulu guothe ati merire ni gwatha Ngai athanite command ha kiguthaitha araguthaitha it is commanding ni gukomanda au command ni gwatha ndagwatha wirire tathoma verse 31 amune gutua atuite muthenya uria ugatuira andu cira na kihoto aria matuire guku thi guothe na undu wa maundu wa mundu uria uthurite na niamenyithitie andu othe ati uhoro ucio ni wa ma ni uria amuriukirie oime kuri aria akuo. Amen. For he has set a day. Ndenda turore atiriri ndaika icio itigarite kiria but now he commands watha for he has set a day ati niamurite muthenya he has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed. Nugu atatoma haburaini o ya kwambiriria ya muhari wa 31 amunege gutua atuite muthenya uyu ni atuite muthenya uyu muthenya ucio mwe ni atuite wa gwika atia no to twari na muthenya umwe uratuitwo muthenya umwe ni uratuitwo bururi-ini ati ni ugwako uri na judgment muthenya uyu na gutikagaruka na gutigacenjia na turawona urari wa Jumatatu na muthenya ucio uroka na judgment iratuo noguo no to gukioka gikeu ati amuni gutua atuite muthenya uyu agatuira andu cira na kihoto aria matuire guku thi guothe kinya hau ni kuri na muthenya utuito Ngai atuite wa gucirithia andu na kihoto ha hena maundu meri thini wa verse 30 thini wa Acts chapter 17 twathoma kuma 22 uguo verse 30 in the past God overlooked such ignorance but now he commands all people andu othe merire mehia ni tundu kwena muthenya uyu there is a set day na ni musete
that God will judge. O ta ũrĩa tũronire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itua rĩgĩtuo. Kwĩna mũthenya ũmwe that is set for judgment kũrĩ andũ othe arĩa mategetĩkĩra Jesu Kristo. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, he commands everyone to repent. Mũthenya ũyũ pastor ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka tondũ nĩ Ngai ũtuĩte mũthenya ũyũ wĩkuo na mũthenya no nginya ũgakinya na no nginya mũthenya wa cira ũgakinya. Koguo nĩ hĩndĩ yaku njega ona ya mũthikĩria witũ ũrĩa ũratũthikĩria mũthenya ũmũthĩ atue matua mega agarũrũkĩre Ngai tondũ mũthenya ũyũ ũtanakinya nĩgetha agakwandĩkithĩtie maũndũ mega na nĩ kwĩna rekondi ya Ngai arĩkithia maũndũ mega kwa ndagĩka igĩrĩ ũgakora ũtungataga. Thank you mũthikĩria witũ wakwa nĩ tondũ wa gũtĩka gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kahinda-inĩ kau na niĩ njĩtagwo Pastor Joseph Rubia ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus kũrĩa Mũtonyo itũũra rĩa Nyandarua County itũũra rĩa Mũtonyora nĩguo ndungataga kanitha wa Ngai ndĩ rungu rwa our Bishop Gĩthirĩ and our Mom Reverend na ndungataga tũrĩa honoku na nĩ twendete Ngai. Na no nyende mũthikĩria wakwa ũrĩa ũka gũtũcerera kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Mũtonyora ũngiumana gũkũ Nairobi ũgũcuka handũ hetagwo flyover ũthiĩte kana ya njĩra ya Jackson ya gũthiĩ na Thĩka na ũgũthiĩ handũ hanini mũno nĩgetha ũkinye hau hetagwo Mũtonyora kana njĩra ya gũthiĩ kĩingĩrĩro-inĩ kĩa Nyandarua handũ hetagwo flyover ũthiĩte nĩgetha ũthiĩ ũkoe njĩra ya gũthiĩ na Njabĩ-inĩ kanitha witũ wĩ hau ũguo hakuhĩ na nĩ njũĩ ũngĩũka no ũhũre thimũ nĩ njũĩ Ngai witũ no atuĩke wa gũkũrathima na gwĩke maũndũ mega tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ndagĩka ĩmwe hoera mũndũ ũcio ũrenda kũhonoka ndagĩka ĩno ũrauga niĩ nĩ ndetĩkĩra ndikwenda ngacirithio nĩ kwaga kana ngaga muoyo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra Jesu Kristo mũhoere nĩgetha etĩkie Jesu Kristo marĩtwa make mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene atuĩke mwana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. We waigua mũgambo kana waigua kiugo kĩa Ngai na waigua nĩ ũkũgarũrũkĩra Ngai witũ na waigua nĩ ũkwenda kũingĩra njĩra-inĩ cia mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtua matua mega na matua mega na no nyende ũcokere thutha wakwa ũrenda kũhonoka mũthenya ũmũthĩ uge niĩ wĩgwete rĩtwa rĩaku wĩkĩre rĩtwa rĩaku uge niĩ nĩ ndoka mbere-inĩ yaku Ngai nĩ njũĩ ndarĩ mwĩhia na nĩ ngwenda gũtigana na maũndũ makwa ma waganu nĩgetha njoke njĩra-inĩ ciaku na nĩgetha nyanjie gũtungatĩra ũtherie rĩtwa rĩakwa rĩa gĩkuũ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ wĩtha wanyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na njũĩ Ngai witũ nĩ agũgũtungatĩra. Jehova Ngai ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũyũ wamenya Jehova Ngai nĩ arekĩte maũndũ matagĩrĩire ũragĩte gũcoka njĩra-inĩ ciaku na nĩ atua njĩra nĩ atua matua mangĩ mega ma gũkũrũmĩrĩra nĩ ndetĩkia Ngai wakwa nĩ watharia rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na nĩ wamwandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩu Jehova Ngai kĩmũtongorie ũmwetha ũmũnyitithanie na kĩgongona kĩrĩa gĩratungata ũhoro wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime mũno harĩa watũnyitĩra na Ngai agwĩke maũndũ mega na mũtugi we wetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ngai akũrathime na agũtũrie gwake. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry nĩ honokete ndungataga itũũra rĩa Theophilus Church kũrĩa Mũtaria thĩinĩ wa Machakos County na nĩ njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa ĩmwe na rĩu cirorete kwĩhanda thaa ithatũ. Ngai akũrathime we watwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV Theophilus TV / Church thĩinĩ wa Facebook YouTube. Ngai amũrathime na
na mwike maundu mega na motugi ni tumwendete ni undu wa mwathani na ungienda kunyitirira utungata uyu hena pay bill irathi na mbere haha kiria thini wa screen yaku namba 400-1981 nyitirira utungata uyu na nigetha kiugo giki githii na mbere gukinyirira andu aingi kuria wothe Ngai agututuma nikuo tuguthie wiro ni urenda kunyitirira na njira nene Ngai akurathimio gika uguo na gwike maundu mega na motugi reke tucokerie Ngai ngatho ni undu wa wega wake ni undu wa utugi waku wa Ngai ni ndagutia na ndakwambararia ni thengi ni undu wa ihinda riru watwe ndagucokeria ngatho ndanenehia ritwa riaku Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ni wega Ngai ni undu wa utugi waku thengi ni undu wa kiugo kiria warekereiria thiini wa kigongona giki Ngai tura mwathani Ngai urathimite kigongona giki gia Theophilus TV ndungata ciaku mwathani Ngai wa matuini iria urekereire thiini wa kigongona giki Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari wa Kuria Ngai ndamambararia na kuriwe marathime no meke maundu mega no turia wiro uyu Ngai wa matuini thamakira wiro uyu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ukinya kuria guothe urenda ukinya ni undu wa hinya waku na tha ciaku ni ndagutia rathima muthikiriria uria wothe watuthikiriria marathime cemania na mabataro mao Ngai meke maundu mega maciririre Ngai we ari we jaji munene uria tuona ati ni utuaga cira na kihoto mwathani ni twakunenehia na twakwambararia marwirire bara ciothe mahonia ria arwaru Ngai thamakira miturire yao thamakira mawira mao thamakira meciria mao na ngoro ciao ni tondu wi Ngai twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai amukira ugoci amukira riri wothe ni waku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndawe na ndetikia na ndacokia ngatho amen Ngai akurathime na wike maundu mega nginya hindi wingi Ngai agatwe kanya na nigetha tucemanie thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova na ndingiriganio ni gugwitira kesha muthenya wa mweri 23 mkuria Theophilus Githurai kanitha witu wa 44 wa Theophilus karibu sana na nijue ni tukarathimo ni Ngai ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa utugi waku wa Ngai bye bye and God bless you. Amen. Amen. Amen.